Ona thengia wa mathina maingĩ maria a Kenya makoretwo namo na makiria mwaka-inĩ wa 2025, aingĩ maikarĩte ona mwĩhoko atĩ mũtũrĩre nĩ ũkũgacĩra. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa Old Mutual, hamwe na makinya maria a Kenya moete kũnyihia mahũthĩro mao arĩ gũthamĩra nyũmba cia raithi, kũgũra indo cia mahũthĩro iria irĩ cia raithi, gũtwara ciana thukuru cia thogora wa thĩ, angĩ ona makabuta aruti a wĩra. Mwaka mũhĩtũku, gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ igana nĩ moire ngombo, na harĩ aya, gĩcunjĩ kĩa 40 moire ngombo cia mahũthĩro ma o mũthenya, gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana arĩ wa kũhũra njeki biacara ciao, 19 harĩ igana moire ngombo nĩguo marĩhe bithi, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana magĩkomba kũrĩha mathirĩ mangĩ. Gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana kĩa a Kenya marakaya kũhatĩrĩrĩka kĩmeciria nĩ kwaga mbeca, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana kĩa andũ arĩa andĩke gwetha mawĩra mangĩ ma keheri-inĩ ma kũmateithĩrĩria kũihũrĩrĩria kĩrĩa marona mĩcara-inĩ. No na kũrĩ ũguo, riboti ĩno ĩracora mbica ya andũ marĩ na mwĩhoko wa gũkũra kĩmũhuko mĩaka-inĩ ĩroka. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.